Rĩngĩ karibu sana muthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Bishop Samuel Gathanga kuma Diocese ya Murang'a, na nĩ ngwenda tuone kiugo kĩa Ngai kuma ibuku-inĩ rĩa Thaburi 32 turutie mũhari wa 3 nginya mũhari wa 5, na nĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩrĩa ndagire kumbũra mehia makwa-rĩ, nĩ ndahinyĩrĩirie nĩ ũrĩa ndatindaga ngĩcaya mũthenya wothe, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ waherithagia mũthenya ona ũtukũ. Hinya wakwa ũgĩgĩthira o ta ũrĩa ime rĩthiraga hĩndĩ ya ũrugarĩ. Nĩrĩo ndakumbũrĩire mehia makwa, ndiahithire mahĩtia makwa. Ndatuire itua atĩ nĩ ngumbũra mehia makwa, Mwathani, we nawe ũgĩkĩnjohera mehia mothe. Rekei tũhoe. Jehova, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ watũhe rĩa kũigua kiugo gĩaku, o ũrĩa tũteithĩtie gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mĩciĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhoya ũtũteithie warĩrie ngoro citũ na meciria maitũ, ndũmĩrĩri yaku ĩkinye kũrĩ andũ aku, ũtũrathimĩre mĩciĩ ona cikaro citũ, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa mbara nyingĩ cia mĩciĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wa ũiru, kĩhumo kĩa mbara cia mĩciĩ, na tũgoka ũguo tũkarora maũndũ mangĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro-inĩ wĩgiĩ guilt, kana kũigua ũhĩtĩtie. Nĩ ũndũ last time twarorete ũhoro wa shame kana gũconoka, rita rĩrĩ tũrarora ũhoro wa guilt. Na tũgĩciria ũhoro wa guilt, guilt nĩ ĩrĩ ngũrani na shame. Guilt nĩ gũkorwo nĩ ũhĩtĩtie, na ũndũ ũrĩa wĩkĩte nĩ ũraigua nĩ ũhĩtĩtie, na kwoguo ũkĩigua kĩũndũ kĩu na thĩinĩ nĩ ũraigua nĩ ũhĩtĩtie. Shame on the other hand nĩ kũikorwo ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku wa kwĩmena, wa gũconokaga. Na ngĩaria ũhoro wa guilt, kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩkoraga ũkĩũria kana ũgekora ũkĩũria ndeka ũguo nĩkĩ, kana ũkeyũria korwo ndineka ũguo anga kũngiuma wega, angakorwo njĩkire ũũ nĩ kũngiuma wegega mũno makĩria. Maita macio nĩ mahinda marĩa tũraria ũhoro wa guilt, gwĩcokera na kuona nĩ wĩkire ũndũ ũtarĩ mwega. Ũndũ ũyũ nĩ mwega mũno tondũ guilt nĩ kĩndũ kĩega mũno, tondũ nĩ gĩtũmaga tũtuĩke andũ, nĩ tondũ nĩ twĩciragia na tũkambĩrĩria kuona na nĩ mũndũ ũcio ndingĩkire, koguo ũkagĩa na meciria ma kwĩciria wĩkire ũguo nĩkĩ. No ũngĩikara maita maingĩ ũgĩciragia ũhoro ũcio, nĩ tuĩkaga nao a problem, kana ĩgatuĩka mũrimũ ũkũbatara kũrorwo na njĩra ĩngĩ, nĩ ũndũ mũrimũ ũcio waingĩra thĩinĩ waku nĩ mũrimũ wa guilt, ĩgatuĩka toxic. Na rĩrĩa twatuĩka guilt mũno, nĩ twĩkoraga tũgĩka kĩndũ twĩtaga self prophecy. Ũkambĩrĩria kwĩrotera ũndũ na ũkona na ũkahanĩka, tondũ ũndũ ũcio wawĩkĩra meciria-inĩ maku, wawona ũndũ ũcio ũrĩa ũngĩhanĩka. Let's say nĩ waigua nĩ ũhĩtĩirie mũndũ ng'ania, ũgeciria nĩ akũmena, na kwoguo ũkambĩrĩria gũikara ta mũndũ ũmenetwo nĩ mũndũ ũcio, ũkareact ũrĩa amenetwo nĩ mũndũ ũcio, na rĩngĩ ũndũ ũcio thĩinĩ wa gĩko, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, warehe that self prophecy, nĩ ũtũmaga andũ aingĩ mahĩtanie na mage gũikara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngiuga ũhoro ũcio wa self prophecy, nĩ harĩ mũthuri ũmwe wagũrire ngari yake, na ngari ĩyo yarĩ ngari ici nene mũthemba wa Land Rover, na arĩ mũrĩmi, kwoguo ainũka na ngari yake nĩ yamũkenagia mũno. Kahũa-inĩ akiuga reke ũmĩrange athiĩ acerange na gĩkari kĩu gĩake, agĩtesti ũguo barabara. Na rĩrĩa athiaga barabara-inĩ, o rĩmwe agĩciria reke thiĩ mũgũnda ngarore mũgũnda ũrĩa kũhana, kwoguo agĩka about turn ya naihenya mũno, na akĩgarũra ngari. Meciria rĩrĩa mokire na gĩkari nĩ kĩega na nĩ araigua wega, na rĩrĩa agarũrire ngari akĩambĩrĩria rĩu kũingĩra bara ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha arore na mũgũnda. No nĩ harĩ gakari kangĩ kanini karĩ hau kando-inĩ mbere yake hanini, na ndereba wa gakari kau rĩrĩa onire ĩno yagarũrũka na ihenya na ĩroka na kũrĩa arĩ, nake agĩakia yake na ihenya,
kĩambĩrĩria gũteng'eria ngari yake agĩciria hihi nĩ kuma raumwo thutha, nake ũndũ ndarĩ na ũhoro agĩũka tu na ngari yake tondũ we arathiĩ mũgũnda. Nake ũyũ wa gakari kanini agĩteng'eria ngari oe hũgũra, akona mũndũ ũcio no amumĩte thutha, oe hũgũra no amumĩte thutha, agĩthiĩ akĩingĩria ngari kũndũ na kũu kĩmũgũnda-inĩ kũndũ gũtarĩ kwega mũno. Aingĩria ngari akĩona nĩ aturĩrwo, njĩra nĩ yathira, kwĩhũgũra thutha mũndũ ũrĩa no amumĩte thutha. Agĩtigania ngari yake hau, akĩũra na magũrũ, ora na magũrũ mwene gĩkari gĩkĩ kĩnene kĩa Land Rover oka. Akĩrora ngari ĩyo tondũ we ndaramenya nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ arũgamie ngari, ndaramenya nĩkĩ gĩatũma amĩtiganie na ore, no amĩrora thĩinĩ akĩona ĩna indo ĩkuĩte. Gũtuĩra tuĩrio makĩria ĩgĩkora indo ici ciarĩ cia ũici, na koguo mũndũ ũyũ kĩrĩa ekĩte wa gakari kanini tondũ akuĩte indo cia ũici, eciririe mũndũ wa Land Rover nĩ thigari cimumĩte thutha na nĩ amenyeka na nĩ kũiya ekũiyĩte, koguo nĩ kũũra oraga. Na rĩrĩa oraga mũndũ ũyũ ndamenyaga nake athiĩ mũgũnda gwake na nĩ gĩkari gĩake aratest. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ wa gakari kanini eke maũndũ marĩa ekire? Nĩ tondũ for one, hakiri-inĩ ciake arĩ guilty na nĩ aform mũndũ thĩinĩ wake nĩ ndonwo, koguo nĩ agĩa na self prophecy, nĩ ndanyitwo. Na koguo rĩrĩa amenyire nĩ ekũnyitwo, the second thing nĩ kũũra. Na rĩrĩa oraga agĩgĩtigania nginya ngari yake. Noguo nĩguo twĩkaga mĩtũrĩre-inĩ rĩrĩa tũraigua tũrĩ guilty tondũ wa ũndũ mũna twĩkĩte, na ũndũ ũcio ũgatũma tũremwo nĩ gũikarania na andũ wega, ũgatũma ũndũ ũcio ũtũme mũthuri na mũtumia maĩ gũikarania tondũ mũthuri nĩ araigua arĩ guilty, mũtumia nĩ araigua arĩ guilty, na koguo ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ block ya gũikara wega kana kĩhiko kwagĩra kana wendo wa andũ gũkorwo marĩkarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ kĩrarĩrĩria ũhoro wa Daudi thĩinĩ wa Thaburi 32, akĩaria ũhoro wa kũrekerwo mehia, akĩaria ũhoro wa ũrĩa we Daudi we mwene akoretwo na thĩna mũno tondũ ndakoretwo ahotete kumbũra mehia make, na kũremwo kumbũra mehia make mwari ũcio twathoma wa gatandatũ ũgatũma aherithĩke mũno. No twaikũrũka hau kĩanda tũkaigua rĩrĩa aherire mehia make mothe akĩaga kũmahitha mbere ya Ngai, Ngai we mwene akĩmũrekera mehia make akĩgĩa na thayũ. No ũngĩthoma kuma kĩambĩrĩria harĩa 32 verse 1 nĩ ũkũigua ũrĩa Daudi aroiga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mehia make mahumbĩrĩtwo, wĩhia wake agatuĩka wa kũrekerwo. Nĩ ũndũ Daudi ona arĩ mũndũ wendetwo nĩ Ngai, tondũ ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai kiugaga he was the man after God's own heart. Daudi nĩ tũthomaga ibuku-inĩ rĩa 2 Samuel tũkaigua ũrĩa Daudi mũthamaki aikire mahĩtia nĩ tondũ rĩrĩa arĩa angĩ marĩ mbara-inĩ, Daudi we mwene agĩtigwo in the palace, na nĩ aroreire mũtumia wa mũthigari ũmwe gwĩtwo Uria agĩthamba, na Daudi akĩmwĩrirĩria, na gĩko kĩrĩa ekire na mũtumia ũcio Daudi nĩ aiguire arĩ guilty nĩ tondũ wa gĩko kĩu ekire, na nĩgetha agerie gũcover the guilt tondũ nĩ ambirie gwĩciria nĩ ekũmenyeka, agĩtũma na mũthigari ũcio mũnene oke mũciĩ aikarange na mũtumia nĩgetha mwana ũrĩa ũngĩciarwo mũciĩ ũcio atuĩke nĩ wa mũthigari ũcio. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, mũthigari ũcio ndetĩkĩrire ũhoro ũcio nĩ tondũ meciria-inĩ make mamwĩrire arĩ mbara-inĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩka ũndũ ta ũcio. Na koguo plan ya Daudi ya gũ-cover up mehia make ĩkĩaga gũkinyanĩra. Daudi akĩigua ũũru, akĩona ndanahotana, agĩthondeka plan ya kerĩ ĩrĩa abangire, agĩĩta mũnene wa thigari akĩmwĩra, rĩu we mũthigari ũyũ gwĩtwo Uria ũthiĩ ũmũbange mbere ya thigari iria ingĩ nĩgetha gwatua kũrora mbara mũthuri ũyũ gwĩtwo Uria arĩkie kũragĩrwo hau. Daudi arĩkia gwĩka ũndũ ũcio, mũndũ ũgwĩtwo Uria agĩthiĩ akĩigwo harĩa mbara mbere-inĩ, mbara ĩkĩrũra mũno na Uria akĩũragwo, Uria agĩkua. Daudi agĩciria hihi nĩ ahotana, nĩ ahota gũ-cover up the guilt. No guilt ĩyo yarĩ o thĩinĩ wake, na nĩho atũmĩirwo mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jonathan, na Jonathan nĩ okire kũrĩ Daudi akĩmwĩra, Daudi akĩmũhe karũgano akĩmwĩra, Daudi harĩ gĩtonga kĩna kĩarĩ na mbũri nyingĩ na ng'ombe na indo nyingĩ,
na nĩ gĩacereirwo nĩ mũndũ, na rĩrĩa gĩacereirwo rĩ, gĩtiathire kuoya kagondu gakĩo kũu thĩinĩ wa kĩaga kana kiugo gĩthĩnjĩre ageni, no gĩathire gĩkĩrora kagondu kamwe tu ka mũthĩni ũtarĩ na kangĩ tiga kamwe tu, na mũthĩni ũcio aikaraga na kagondu kau gake, agĩthiĩ agĩkoya agĩgathĩnja agĩthĩnjĩra ageni. Daudi aiyũrĩtwo nĩ marakara akĩmwĩra mũndũ ũcio abatiĩ kũherithio na njĩra ya kũũragwo. Jonathan akĩmwĩra mũndũ ũcio nĩwe, tondũ we nĩ ũhĩtĩtie na maitho-inĩ ma Ngai nĩ ũmũhĩtĩirie nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa ũrekire gĩa kuoya Uria mũtumia wake na ũgacoka ũkoragithia mũthuri wake. Rĩu Ngai nĩ arakarĩte, no agakiuga atĩrĩrĩ, ũndũ kũrĩ tondũ marĩ ndũgũ na Ngai akĩmwĩra mwana ũcio wĩna Uria nĩ egũkua. Daudi ũndũ ũcio ndionaga ta ũnyitire na kinyi na mabiũ mwana ũcio tegũkua. Tondũ rĩrĩa mwana ũcio aciarirwo na gũkinya hĩndĩ ya kũrwara, wiki ng'ima agĩtũra athaithaga Ngai, ehakanĩtie mũhu ekĩrĩte ngũnia agĩthaitha Ngai akĩrĩragĩra Mwathani, no Mwathani ndaiguire mahoya make. Maandĩko moigaga mwana ũcio agĩkua, na rĩrĩa akuire Daudi agĩũkĩra agĩthamba na akĩrĩa na akĩnyua. Mahinda marĩa atanyua rĩrĩa mwana ũcio arĩ mũrwaru, akiuga rĩu ndingĩrĩra rĩngĩ tondũ mwana ũcio nĩ arĩkĩtie gũkua. Na koguo Daudi mũtũrĩre-inĩ wake kĩhinda-inĩ kĩu gĩa gũkorwo ihinda rĩĩtĩkia guilt arĩ nayo, gĩa gũkorwo ihinda ragĩa na mweke wa hihi mũhera, na thutha ũcio na mathĩna marĩa mothe agereire thĩinĩ wa thaburia ya 51 nĩ tũiguaga ũrĩa araria ũhoro wa kũrekerwo na gũthaithana arekerwo mehia make. Tũgĩthoma thaburia ya 32 nĩho tũiguaga Daudi akiuga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mehia make marekeirwo, mehia make magagĩtuĩka ma kũhumbĩrwo. Thĩinĩ wa thaburia ĩno twathoma 32 mũhari wa 3, ũngĩikũrũka hau kĩenda nĩ ũkũigua Daudi akiuga mũhari wa 3, hĩndĩ ĩrĩa itaumbũrĩte mehia makwa-rĩ, nĩ ndagĩire na gũthĩnĩka na gũcakaya kũingĩ mũno. Agathoma mũhari wa 4 akoiga atĩrĩ, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ waherithagia o mũthenya o mũthenya. Na awaikũrũka mũhari wa 5 akoiga hinya wakwa ũgagĩthira o ta ũrĩa ime rĩthiraga hĩndĩ ya ũrugarĩ. Mũhari wa 5 akoiga nĩrĩo ndakumbũrĩire mehia makwa, nĩguo ndaugire marĩa mothe hĩtĩtie, na gũtirĩ ũndũ o na ũmwe ndakũhithire, ngĩitũrũra mehia makwa mbere yaku, nawe Mwathani ũkĩndekera. Nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩruta naguo ũhoro wa guilt na ũhoro wa Daudi? Rĩrĩa tũgũthoma thaburia ĩno 32 mwari ũcio wa 3 tũikũrũka nginya mwari wa 5-rĩ, ĩroiga Daudi nĩ arĩ na mehia, nĩ akoretwo amenyete nĩ ahĩtĩtie, no agaikara na mehia, akaga kũmoimbũra, akaga gwĩka confession, akagĩa na suffering nĩ ũndũ wa kwaga kũgĩa na confession. Rĩrĩa twakorwo twĩna mehia macio nĩ tũramenya nĩ tũhĩtĩtie, na twaga gũthiĩ confession, twaga kũhera, twaga gũ seek forgiveness, tũkaherithĩka ta Daudi kũherithĩka kũrĩa aherithĩkire. Daudi nĩ ũndũ wa gũikara na mehia macio agĩcoka rĩrĩa mekire confession, toguo twathoma Daudi arĩkia gwĩka confession mehia make, kumbũra mehia make, akĩgĩa na kuoherwo. Na nĩkĩo Daudi aroiga thĩinĩ wa thaburia 32 mũhari wa 1, gũkena nĩ ũrĩa woheirwo mehia make, kwĩtia gwake gwagĩtuĩka gwa kũhumbĩrwo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ acetetwo free. Tũngĩrora mĩtũrĩre-inĩ itũ ta Daudi, nĩ kũrĩ hĩndĩ orona ithuĩ twĩkoraga tũhĩtĩtie, na rĩrĩa twahĩtia tuhota gũkorwo tũkĩhumbĩra mehia macio, tũgaikara na guilt handũ ha gũthiĩ gwĩka confession na gũ-seek forgiveness nĩgetha guilt ĩtweherere. Ta rĩrĩa Adamu na Hawa marĩkia kũhĩtĩria Ngai, kĩrĩa mekire mathire kwĩhitha, na mehithaga tondũ nĩ maiguaga marĩ guilt ya kũhĩtĩria Ngai ũrĩa mekĩte wega, no makamũhĩtĩria magĩthiĩ kwĩhitha, makĩaga gũkorwo magĩbĩcana na Ngai. Rĩrĩa tũrore atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũhĩtĩtie-rĩ, kana mũndũ arĩ guilt-rĩ, ũngĩmenya atĩa mũndũ ũcio arĩ guilt? Wa mbere, andũ arĩa marĩ guilt, akorwo nĩ mũthuri na mũtumia, mũthuri ahota gũtuĩka very nice, mũtumia ahota gũtuĩka very nice to you.
atarakuguragira tutheremende akurehera, atarakuguragira kahua, ataragwikaga maundu maria mangi mega, akambiriria gutuika very nice. All of a sudden akugurira nguo njega, agakugurira kindu kiega, ukaiguaga things have changed. Arageria gukava certain guilt hidden somewhere. Wakeli andu aya matiotaga gukurora directly into the eyes, tondu ni araigua ni ahetitie, so maita maingi araikara akiroraga thi, ndarahota gukurora direct to your eyes. Undu wa gatatu, kaingi na kaingi ni makuaccusaga kaundu kahitana niwe, hindi ciothe gugupoint niwe. They are very quick to accuse you. Andu aya matiotaga kuona toro na njira njega, tondu araikara agiciragia uria arekire, araikara agiciragia handu haria undu uria arekire ni uraigua ukimuthinia, koguo mationaga toro. Andu aya kaingi ni makoragwo magikwo avoid, matirenda mucemanie tondu ni arona to kumunyita, ni araigua undu ucio thiini wake ni akunyitika tondu ni ahitirie. Na kaingi ni moragwo ni uhoro wa kuremwo ni kuria, akaremwo ni kuria, akaruse appetite tondu hakiri ni itwikire overwhelmed ni undu uria araigua ni arekire na ni arahitirie. Na kaingi ni mageragia kwigia na tumiario tunini, what we call the small talk, kugeria gwetherera tumiario nigetha nari acoke haria arari haria mbere, wendo uria arari naguo haria mbere agethera the small talks. Wakenda undu uria andu aya nao mekaga hindi ĩrĩa mundu ari guilty, they become very emotional. Andu aya marakaraga na ihenya ni andu, most of the time are very very emotional. Ona tumundu tuingi muthie kwaragia ni ara broke na emotions na marakara na maguthuko, tondu ena kindu arahitha, ena kindu arahumbira. Undu uria ungi wa ikumi mekaga, they are very anxious, koguo tondu ni araigua ri na guoya na kuria thini, koguo thaa ciothe araikara etigirite, koguo ona ndari aikaraga ethikirite, ndari na thayo thiini wa muturire wake. Wa ikumi na umwe ni andu makoragwo me maheni maingi muno, they lie a lot, tondu ni arageria gukava to uria mundu gwitwo Daudi arageria gwetha uria angikava mehia make, tondu ndari arama confess mehia macio make mothenia. They become good liars, mahenanagia muno. Na wa mwisho wa 12, undu uyu wa andu aya mari na guilt, undu uria mekaga ni mahithaga thimu ciao muno, tondu angienda uhutie thimu yake, tondu he kaundu atangienda umenye. Koguo kaingi ni wanahota gutuika ni arathie na thimu kioro kana wherever, tondu hena kaundu arageria to cover up. Ni kuri mithemba 5 ya guilt, na negora tucirore uria ciandikitwo kana irutanagwo ni mundu witagwo Dr. Susan Klaus. Na oigite atiriri, wa mbere ni kuri guilt ya something that you did, undu wekire. Ukiuragana, you are guilt. Ukihenania, you are guilt. Ukiya, you are guilt, and you deserve to be guilty. Tondu tugaga atiri, ukorwo nduri guilt na ni wekire wihi ucio na nduraigua ri guilt, then you are psychopath. In other words, ni hitanite handu meciria-ini. But if ni urahota kuigua guilty na nduguki still ugitura guilty nayo, then ni gutura o uiguite that guilt, tondu ni hari solution to that guilt. You sinned, you did wrong, but what you urafatara gwika ate? Urafatara kuhera mehia macio, guthie ku apologize ra mundu ucio wahitiirie, na warikia kumu apologize no here mbere ya Ngai, uherere mundu ucio, ni ugiaga na kuoherwo ku ni murigo ucio, kuoyaga ukaurwo murigo ucio, tondu ni wa apologize ra mundu ucio. Koguo guilt yo ya deserved guilt yo ya gukorwo ati ni mani uhititie, you need to apologize, you need to confess that one. Guilt ya keri ni something you didn't do but you wanted to do. Undu tekire no weciragia ni ugwika, ni wabangaga gwika, ni wabangaga kuiya, ni wabangaga gutunyana, ni wabangaga kuhenania, ndwahenanirie no ni wabangaga. No undu ucio ni against kana urire wina mitaratara yaku, standards ciaku, ni waugite ndikaya no ni wekorire ukibanga kuiya. Koguo undu ucio ni uraguthinia, tondu how can I think niki kingituma ndicirie gwika uguo. Undu ucio gatuika a very serious guilt, tondu undu ucio thiini waku ni wabangaga gwika na unakorwo ndwekire. Gukorwo ni wabangaga gwika ni utumaga mundu atuike guilt. Na riu tugike ate? Wa mbere ni gukorwo ubatie gwitikira ni weciragia gwika uru, ni wabangaga gwika uru. Warikia gwitikira ucoke
uconfess mbere ya mwathani umwire ndi mwihia ona wanya na mwathani ndekera ucoke uge ndigeka wihia ucio hindi ingi uhere na you make a commitment ya kuga ndugeka undu ucio wambe uitikire uhere ucoke uge na commitment ndugeka undu ucio. Undu wa gatatu ri ni guilt ya gukorwo hari undu wiciragia ni wekire ona korwo ringi ndwekire undu ucio. Na kaingĩ no yukaga gukorwo maybe we in a situation yundu weciririe mũru wa mũndũ ng'ani ukiuga ai ng'ani akuringana na ũrĩa ana rĩ ndĩrona ta kũhurũka. Mũndũ ũcio agĩcoka akĩhurũka ũkona tarĩ we watũmire nĩ ũndũ wa meciria maku kũmwĩciria meciria mũru. Kĩhiko kĩna ndirona ta gĩgũikara, mũndũ ng'ania ndirona maũndũ make ta megũthiĩ wega, ũkĩmarotera ũndũ mũru na ũndũ ũcio ũkĩhanĩka. Nĩ wĩiguaga rĩngĩ ũrĩ guilty tondũ nĩ weciririe nĩ wonaga tarĩ we watũmire ũndũ ũcio ũhanĩke nĩ ũndũ wa ũrĩa we weciririe meciria-inĩ maku. And this one guilt ĩno rĩ nĩ wambĩrĩirie tũmĩtaga irrational tondũ nĩ gwĩciria we weciririe no ndwekire. Ũguo nĩ ũrabatara kũmĩ-dispute uge no ndiekire ti niĩ ti gĩtũmi gũkorwo nĩ ndeciririe ti niĩ ndatũmire ũndũ ũcio ũhanĩke. But again ĩno nĩ ya we mwene kwĩyohera kwambĩrĩria kuga I forgive myself na ndahoya mũrekera nĩ ũndũ wa gwĩciria ũru na mwathani atuĩke wa kũndekera. Wa kana guilt that you didn't do enough to help someone, gũkorwo harĩ ũndũ ũngĩekire ũteithie mũndũ mũna no ndwekire na njĩra ĩrĩa weciragia nĩ ũbatiĩ kũmwĩkĩra. Rĩngĩ nĩ mũndũ mũrwaru itũũra-inĩ rĩaku nĩ ũkoretwo ũkĩmũteithia no nĩ ũraigua atĩrĩ tondũ rĩu nĩ wohekete nĩ mawĩra marĩa wĩnamo maingĩ mũno ndũramũteithia kũigana. Mũndũ mũna wa bamĩrĩ yanyu ndũrahota kũmũteithia ũrĩa ũmũteithagia tondũ na maũndũ mangĩ makuoete ndũramũteithia kũigana, ũkaigua wĩ guilty. Haha hagũkorwo nĩ ũraigua ndũteithĩtie mũndũ ũcio kũigana ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Rĩu ũkĩbatiĩ gũkĩrora wone kũ-differentiate gũteithania gwaku na feeling ĩrĩa wĩnayo ya kũhota kũigua ndũrahota gũteithia mũndũ ũcio to the maximum. Nĩgetha rĩrĩ ũhote kuga ndũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere kũmũteithia na ngoro yaku nĩ ũraigua nĩ ĩritũhĩirwo tondũ ndũrona ta ũreka ũrĩa kwagĩrĩire makĩria ya ũrĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka, then either stop ũtige gwĩka ũguo ũreka kana ũgĩthiĩ acknowledge. Na tondũ mũndũ angĩthiĩ na mbere na gwĩka ũguo na ndaraigua arĩ comfortable ũndũ ũcio areka ndatuĩkaga more effective. Etha counselor mwaranĩrie nake na wethe njĩra ya kũigua nĩ ũrateithia harĩ we ũngĩhota na maximum yaku harĩa ũtangĩhota rĩu hau tigĩra mwathani kana mũndũ ũngĩ na ũga kũmũteithia. Wa gatano guilt that you are doing better than someone else, gũkorwo nĩ ũrona nĩ ũreka wega mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ. Maybe in a family ũkaigua nĩ ũradu well gũkĩra arĩa angĩ na nĩ ũrona nĩ ũraigua ta ũrahĩtie nĩ gũkorwo nĩ ũraikara wega gũkĩra acio angĩ, nĩ ũrathoma wega gũkĩra acio angĩ, wĩna maũndũ mega. Kana nĩyo twĩtaga survivor guilt, gũkorwo rĩngĩ kwarĩ na thĩna mũno, rĩngĩ meri ĩkĩgwa we ũkĩhonoka, ngari ĩkĩgwa we ũkĩhonoka, kĩthĩna gĩgĩũka kĩna we ndwanyitirwo nĩkĩo, ũkaiguaga ũrĩ guilt acio angĩ nĩ mathire niĩ ndiathire rĩu ndikĩũĩ nĩkĩ gĩatũmire, ũkaigua ũrĩ guilt tondũ nĩ wahonokire kana maũndũ maku nĩ magacĩrire. Na we ũbatiĩ kũririkania atĩrĩrĩ nĩ kũhonokio mwathani rĩngĩ akũhonokirie, nĩ favor ya Ngai ya gũkinyĩrĩire na gũkorwo atĩ kaingĩ na kaingĩ rĩngĩ mwana ahota kwĩmena nĩ ũndũ maũndũ make nĩ arathoma na arĩa angĩ matirathoma. Aingĩ nĩ maingĩraga nginya drug abuse nĩ mũndũ akarigagwo mwana we araingĩria nĩkĩ na nĩwe mũũgĩ mũno, kana behavior ingĩ citarĩ njega tondũ arona nĩ araigua rĩ guilty ya gũkorwo nĩ arado well kana nĩ athomete gũkĩra arĩa angĩ na koguo akaigua rĩ guilty. Na nĩgetha gerie kweheria guilt ĩyo rĩngĩ ahota kwĩingĩria maũndũ-inĩ ma waganu, maũndũ-inĩ matarĩ mega. Akĩbatiĩ kwambĩrĩria kwĩyona na kwĩyona andũ arĩa mandehire thukuru marĩ na bata thome, andũ arĩa manyendagĩra wega matianyendagĩra ũru. Koguo handũ ha kũingĩra maũndũ-inĩ ma gwĩka ũru akambĩrĩria gwĩka wega tondũ rĩrĩ haha ũbatiĩ kũmenya ndũkwaga gũthiĩ na mbere na gĩthomo nĩgetha ũmateithie. Kwaga gũthiĩ na mbere nĩ kuga mũtinateithĩka inyuothe. Kwaga gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ acio angĩ nĩ mahurũkire nĩ kuga ndũkũmariũkia, ndũkũhota kũmateithia. So you forgive yourself and you pamper yourself na njĩra ya kuga mwathani nĩoĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio mahanĩke. Itũmi icio kana mĩthemba ĩyo ĩtano ya guilt rĩrĩa yaingĩra na yathĩnia ngoro-inĩ citũ nĩ tũremagwo nĩ kwendana wega, nĩ tũremagwo nĩ gũkorwo na that closeness tondũ ũndũ ũcio nĩ tũiguaga ũgĩtũthĩnia, ũgatuĩka anxiety nĩ ciaingĩha mũno, ũgatuĩka nĩ tũrahũthĩra rĩngĩ ona mbeca nyingĩ tũkĩgeria gũkenia andũ arĩa angĩ tondũ nĩ tũraigua nĩ tũhĩtĩtie na nĩ tũrenda kũhumbĩra mehia macio, tũgakorwo nĩ tũreka maũndũ maingĩ ma
compensate gwikara turakarite na koguo murata wa Mwathani Jesu Kristo aroiga rehei mehia mothe kuri nie ningumuhurukia na nikiathire mutharabaini akioya mehia maitu. We confess to him, tumuhe mehia maitu maria tuhitiirie andu aitu, maria tuhitiirie kanitha, maria tuhitiirie bururi, maria tuhitiirie andu aria turigai, nigetha ithuĩ twaurwo mĩrigo ĩyo mĩritũ tuhote guthie turi free, tuhote kwendana wendani wa Kristo utari no hinga, utari no ndu ngi thiini, tuhote kurekanira mundu na uria ungi, nigetha tuhote kurikia na kuraga cycle ino ya guilt. Ni tukuhonia mĩciĩ itu, tuhanie ciikaro citu. Mwathani aromurathima aromwika wega. Tugiciria tuhoro wa Daudi uria we ari very guilty gwika mahitia maria hitirie, akiaga gu correct mahitia macio makimuria muno, na riria aherire Ngai akimuohera agigituika free indeed. Ta Psalms 32 verse 1, gukena ni uria mehia make arekeirwo magatuika makuhumbirwo. Rekei tuhoe. Mwathani, kwi hindi tuhitagia na riria twahitia tugakua mehia macio cianda-ini citu magatuika kigiria gia kuhota kwendana thiini wa micii, kwendana thiini wa itura, kwendana thiini wa kuria turutaga mawira, na undu ucio ugakorwo uri thina, ukarehe anxieties, ukarehe mirimu mingi, ukarehe uitangi, ukarehe unyui wa njohi, uthukangia wa maundu maingi. No ni ngukuhoya Ngai ithe witu tugie na rita ria kwimenya, kuhota kumbura mehia maitu, kuhota gwetha muhera, na nigetha tuoherwo mehia maitu tuhote guthie na mbere na miturire itu, tuhote guikara na njira ya gukenia mundu na uria ungi, tuiguire tha na utuike wega. Ni turathime ni undu wa Jesu Kristo tuhona twacokia ngatho. Amen. O nginya riria turigicemania ringi mitambo-ini, Mwathani aromurathima aromwika wega. Hindi iyo ingi twacemania, Ngai enda tukaririria uhoro wa kwehererwo ni mundu, kwehererwo ni murata, uhoro wa kwehererwo ni kindu na ni kirehage thina thiini wa micii, thiini wa wendo, niyo twitaga grief, loss and grief. Kwehererwo either gukwirwo ni mundu, either kwehererwo kihiko-ini, gute wira, gute source of income, maundu maingi matumaga tutuike remorseful, tukaigua twina thina, na andu maremwo ni gutu understand. Aria maikaranĩtie makaremwo ni guku understand. Kihiko-ini ringi ni worirwo ni muthuri wa mbere, wa keri, mutumia wa mbere, wa keri, the next one ndarahota guku understand. Nginya wira-ini ringi ugakorwo uri very irritable, andu matirahota guku understand. Umite ringi family-ini, you have lost parents, you have lost children, you have lost o aria magikorwo makwehereire. Ni tukadili na loss and grief. May God bless you. Remember to subscribe YouTube-ini itu, na Ngai akurathime agwike wega. Amen. Amen.